Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũheanĩte mũkana wa mbura nene ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkiura kuma ũmũthĩ ũtukũ nginya kiumia gĩũkĩte. Maugĩte mbura ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrĩte milimita 20 harĩ ihinda rĩa mathaa 24 gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mbura ĩno ĩratanywo kura kuma wagatano ũtukũ nginya tarĩki 24 mweri ũyũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ya arathi a rĩera, mbura ĩno nĩ ĩgũkorwo na heni oro ũndũ ũmwe na marurumĩ. Icigo mbunge ta Westlands, Dagoretti ya mũhuro, Kĩbĩra, Lang'ata, Kamũkũnji, Mathare, Roysambu, Ruaraka na mĩena ĩmwe ya Makandara nĩkuo mbura ĩno ĩgũthandana makĩria. Kuo kũrĩa kũinamu na kwaraganu hakuhĩ na njũĩ cia Nairobi, Ngong'u na Mathare kwaya kwaraha. Mbura ĩno no ĩtanyĩtwo kũhutia gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Aikari a icigo ici nĩ morĩtio memenyerere kumana na mĩaraho, heni, ona matereba kwaga kuona wega marĩ barabara-inĩ. Na kwa mwena wa Naroko, mbura ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie barabara ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naroko kũgĩa na mũhatĩkano thutha wa kĩguũ gũtiga tĩri mũingĩ barabara. Athii morĩtio magerere barabara ingĩ rĩrĩ Kenha ĩrageria gũthondeka barabara ĩyo. Na kwa mwena wa Kilifi, gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kaloleni, rũheni nĩ rũragũthire mũndũ ũmwe na kũmũraga hau na mwĩrĩ wake ũratwarwo mocarĩ-inĩ ya Mariakani rĩrĩ mbura ya marurumĩ ĩhĩrĩirie mwena ũyũ. Oho andũ merĩtwo mĩaraho no yoneke kũndũ gũtaurĩte mbura nene kũngĩkorwo kũrĩ kwaraganu na ũguo meharĩrie. Andũ no matarĩtwo metheme kũgerera kũrĩa kwarahu, gũtwarithia ngari matekuona wega, kwĩyũa rungu rwa mĩtĩ, kana kwĩgiritania na ndirica cia cuma nĩguo kũnyihia mĩeke ya kũgũthwo nĩ heni. Oho morĩtio metheme kũhutania na indo cia thitima rĩrĩa kwĩna marurumĩ na matikanyite indo ici na moko mena maĩ kana magũrũ matheri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.